Matora maingĩ mwena ũyũ wa Ndaragwa makoragwo magomeirwo nĩ wagi wa maĩ matheru amu mahũthagĩra maĩ kuma ndemu-inĩ kana marima-inĩ, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhia mĩhang'o ya thukuru itiganĩte amu arutwo mahinyĩrĩrĩkaga gũthiĩ thabarĩ ndaya magĩetha maĩ matheru. Thukuru wa Kĩhuha nĩ ũmwe wa thukuru iria ithomagĩrwo nĩ arutwo aingĩ mwena ũyũ, na ũguo ikinya rĩa kũreherwo tabarĩra ĩno ya maĩ matheru nĩ ũndũ ũgũteithia kwarahũra gĩthomo kĩa arutwo amu nĩ makũhũthĩrwo nĩ mĩhang'o ya gwetha maĩ. Turakira itangi harĩa rĩa gĩthĩnji rĩa maĩ na nĩ ararehe mbombo ĩna hinya ĩkĩrwo haha nĩgetha ĩgũthe maĩ nginya kũrĩa dispensary na ĩgũthe maĩ nginya harĩa ha gĩthĩnji mũnyue maĩ matheru. Mũtige kũnyuanagĩra maĩ na ng'ombe githĩ tiguo, nĩgetha mũtige gũtinda thibitarĩ. Uhoro wa sanitation ni uhoro wa kwenda kunyitwo na hinya muno. Sanitation ni uhoro wa cioro. I've seen the children go to the seasonal river and fetch water that is not clean and drink it. And today I must say that I'm a proud project manager because we have a transformative action that we put here, and I'm happy to see the children of Kĩhuha Comprehensive School holding water bottles. Fita Wachira, mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ, aroiga mĩrimũ ya nda na magego gũcenjia rangi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra arutwo amwe mwena ũyũ nĩ kũnyiha, kũrĩa orĩtie aikari gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra tabarĩra ĩno amu nĩ ya kũguna itũũra rĩothe. Tũtirĩ na nganja na maĩ maya marĩ makũhũthĩrwo nĩ ciana citũ nĩ maĩ matheru na nĩ megũteithĩrĩria ciana citũ. Tene twarĩ na thĩna wa gũthiaga gũtaha maĩ na nja wa cukuru, rĩngĩ maĩ tũgakora harĩa matahaga maĩ macio nĩ maunjuge mena gĩko. No tondũ tũtirarĩ na ũndũ wa gwĩka, no nginya tũngĩrĩa kire atĩa, tũngĩratahire maĩ marĩkũ? Maĩ macio. No we thank our donors nĩ ũndũ wa kĩko kĩu kĩao gĩa gũtũiguĩra tha na gũtũrehera project ĩno thĩinĩ wa cukuru itũ. Maabitha arũgamĩrĩri a rũhonge rwa maĩ kuma kaunti nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ĩno ĩrĩa nĩ ya mbere gũkinyanĩrio nĩ Scan Water gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ makũnyitanĩra na kambuni ĩno nĩguo kũmateithĩrĩria gũtambia maĩ matheru matũũra-inĩ ngũrani. Governor Kiari badilisha nĩ tũrakira itangi harĩa ha gĩthĩnji, turakira itangi harĩa rĩa gĩthĩnji rĩa maĩ na nĩ ararehe mbombo ĩna hinya ĩkĩrwo haha nĩgetha ĩgũthe maĩ nginya kũrĩa dispensary na ĩgũthe maĩ nginya harĩa ha gĩthĩnji mũnyue maĩ matheru. Mũtige kũnyuanagĩra maĩ na ng'ombe githĩ tiguo. Akinyanĩria a tabarĩra ĩno maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia ũtheru na kũhũrana na mĩrimũ ya maĩ ma gĩko matũũra-inĩ, kũrĩa maugĩte kũrĩ na mĩena ĩngĩ marathuthuria nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ta ici. Access to clean water and proper sanitation should not be privileged. It's a fundamental human right. Yet across Africa, including right here in Kenya, millions of children continue to struggle with basic access to safe water for consumption and proper sanitation facilities. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Shamata, Ndaragwa, kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.